Barabara ĩno ya uraihu wa kilomita 13 ĩtanyĩtwo kũnyitithania matura ma Tuthu gũthiĩ Kanyanya-inĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, na aikari maracakaya ũrĩa ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango. Kuringana na aikari nĩ atĩ mwene kandarathi atiganĩirie barabara ĩno thutha wa kũmĩenja, ũndũ ũrĩa rĩu ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria aikari kũgĩa na ihinda iritũ, kuona makoretwo magĩetha njĩra ingĩ cia kũgerera magĩthiĩ mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte. Tũngĩkĩhota atĩ twakĩre kangĩma yothe barabara, andũ a Tuthu matigo matarĩ barabara. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, kwa ihinda rĩrĩ ithuĩ tũhana ta andũ a Tuthu tũtirenda kũmenya ũhoro wa nũũ gũthurwo kana nũũ gũthurwo, ũhoro wa one term kana two term hatutaki. Ithuĩ tũrenda barabara itũ ĩkĩrwo rami. Thengia na ũguo kwĩrĩkanĩte mwene kandarathi arĩ na matanya ma gũthamia indo cia waki, aikari makiuga kũrĩ na ũhotekeku aracithamĩria kũndũ kũngĩ kũrĩa waki wa barabara ũrathiĩ na mbere. Andũ acio mokire na tũragita magĩcimba bara ĩno makĩonereria maĩ mĩgũnda-inĩ gwitũ. Thaa icio na tũraigua atĩ kwĩna El Nino tũkamaka tũkarigwo tũgũthiĩ kũ, tondũ ta harĩa maĩ monereirio nĩ mũciĩ wa mũndũ, kwĩna mũgũnda, tũrarĩma irio tũkarigwo El Nino yoka-rĩ tũkũrora nakũ tũtigũkĩhũta tũrutĩte wĩra. Ona kũrĩ ũguo maugĩte matigwĩtĩkĩria waki wayo ũtiganĩrio, magĩkinyĩrĩria atĩ gũtirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩria indo cia waki ithamio. Nĩ yanjũrũranirio ĩkĩgĩa marima, na tũrĩ na mwĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko atĩ nĩ tũgwakĩrwo bara ĩyo. Nginya ihinda rĩrĩ tũkoretwo tũrĩ na thĩna ihinda inene mũno. Ndĩraigua nĩ maroka gũkua nginya macini ici ciĩ haha. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmera nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ nĩ tũmakirĩrĩirie wega na tũtwaranĩte wega nao na gĩtĩo, no ndĩmere kumanagia na ũmũthĩ nĩ twaria ta aikari a gũkũ Tuthu atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkauma Kware ĩno matambĩrĩirie bara ya kuma Kanya-inĩ gũthiĩ Tuthu. Mũmbunge wa Kangima Peter Kĩhũngi anyitĩte mbaru aikari aya na kũiguithanĩria atĩ indo itigũthamio gũkũ, akĩhinyĩrĩria mwene kandarathi kũhĩka mĩhang'o ya waki nĩguo kũhũthia mĩthiĩre. Na tũikare thĩ na Kenha na tũikare thĩ na thirikari tũiguithanĩrie matanahutia na mataneheria anything gũkũ-rĩ. Bara ĩno ya Kanyanya-inĩ gũthiĩ Tuthu ĩkwambĩrĩria rĩ na ĩkũrĩka rĩ. Kuma tene, kuma rĩrĩa wĩyathi waheanirwo tũtwĩragwo barabara ĩno nĩ ĩgekĩrwo rami na tũtirĩ twamĩona. Matirio ciumaga thĩinĩ wa barabara ĩno ya Tuthu igathiĩ igĩakagĩra andũ arĩa angĩ, no ithuĩ tũtirĩ twakĩrwo. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wambui wa Njũgũna.